Orere timu ya Harambee Stars irathi na mbere na meharĩri ma ngucanio cia kĩũrata iria igathakwo mũthũ wa Juma na mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa kĩharo kĩa Machakos. Kapteni wa timu ĩno Victor Wanyama ndagũkorwo agĩkuruhanio thĩinĩ wa ngucanio ici. Akĩaria na nyũmba cia mohoro hĩndĩ ya kũrugũria tabarũthi wa DSTV gũkũ bũrũri-inĩ, Wanyama augire kĩrabu gĩake nĩ kĩarutire ndũmĩrĩri kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF ũhoro wĩgiĩ ngurario ĩyo. Nimeongea na daktari wa national team, washapatia na message and it is clear, so I have to do what the club wants and also what's good for me and for the national team. Thegia ũkorwo ndanathaka ngucanio nyingĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩa mwaka wa 2017-2018 ligi nene ya Ngeretha, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya Multichoice gũkũ bũrũri-inĩ Eric Odipo augire mamũcagũrĩte tabarũthi nĩ ũndũ wa mũthako wake kwambatĩra ngathĩ. Wanyama's hard work, dedication and passion to the sport is known by everybody, and this made it a really easy choice for us when we thought about who would be our ambassador for this initiative. Arunake ligi nene ya Ngeretha magĩthiĩ Russia, Wanyama nĩ aratarĩria makinya ma bata agĩkorwo Kenya nĩ gakinya mbĩtĩka-inĩ ici, akiuga nĩ kĩroto kĩa mũthaki wothe. With the academies also and nurturing talents, trying to nurture the young kids also. We need to focus on the grassroots and try and nurture talents. And kwa ihinda rĩrĩ njorua ĩno ya Spurs ĩgũkorwo ĩgĩtabania football clinics mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa kwandĩkanĩra kandarathi na kambuni ya Multichoice ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa World Cup, Wanyama na kĩrĩgĩrĩro bũrũri wa Kenya no gakinya thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup ĩndĩ nĩ kũhĩtũkĩra wambĩrĩria wa Soka Academies gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha Kameme TV iharo-inĩ rĩakwa nĩ Njamba Njethĩ wa Irobi wa Gatuma.